Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwirori wa Theophilus TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamaritwa ni Apostle Ruben ndi muhonoku ananyenda Kristo. Ndoka gugwitira our worship experience iria turecemanagia nawe o Sunday ya keri hari mweri, o Sunday ya keri hari mweri tukacemania nawe tugathaitha Ngai guku thiini wa kigongona kia Theophilus Church 44. Theophilus Church 44 tulicemanagia guku tukambararia Ngai na tukamutia na tukamwambararia, na nikio hindi iria twarugamia moko maitu tukimugoca na kumuthathaia tukoragwo tukiunanga bakuri cia kiroho cia ufumba iguru ria Jesu. Mutarariko wa ugoci witu uyurite thi yothe na ugakinya ngoro ya Ngai. Ni ukanyitanira na Theophilus Band tukimuthathaia. Ninasongea Yesu, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea na tukimuhoya nama na roho. Ngoro ici tu tumete cikinyithie magoro mao thiini wa kigongona giki Ngai. Oromaririkana tu hwaine wa umuthe, ororirikana ngoro ciao hwaine wa umuthe Ngai, ororirikana mabatara ma ngoro ciao Ngai. Ororirikana tu kiria maturite mahoyagira itho-ini tu Ngai. Ndaguthaitha tu mutura muoyo, itikira tu hwaine wa umuthe tu Ngai kuhingia tu meririria ma ngoro ciao mutura muoyo. Itikira tu Ngai kuhingira tu meciria Ngai. Ndaguthaitha tu Ngai. Oroho ni ukanyitana na ndungata ya Ngai tukigayana na tukirianira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ati akigaruruka uria ahanaga na uthio na uthio wake ukiara tariua, ati arire taki oria tugaga ati rimwe ni riaraga rikaga ukiara thu no ciage guguota maguotaga tondu ndurara nduranyita kiu marako discuss tondu bado hauna na nini, bado janga ukinga watafunga ati we ucio tutimuorotaga waota kuorota karage keke. Ni ukanyitanira na ithui kiumia gia keri kia mweri wa 11 thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church Githurai 44 wona ciahanda thaa 10 cia hwaini. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru, wĩrorere Theophilus Murata wa Ngai. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru, wĩrorere Theophilus Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tondũ wĩna ũmenyo wa
twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori we niwe gikeno gitu na niwe thayo witu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya we niwe wambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici na we niwe ũtũkonfamĩire niwe gĩtina kĩa nyũmba ya Daudi thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16 Uguo we niwe Jesu Kristo ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha wake na ndaraikara nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki reke tũkorwo tũrĩ aku na tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi wĩra-inĩ ũyũ na kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩ kũrĩ merirĩirie gũikara thĩ ĩno no ithuĩ tũrerirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia gũkũ andũ marerirĩria gũikara nĩguo gũkũnjwo ta irũa gũkũ andũ marerirĩria gũtũra nĩguo gũthira ona igũrũ rĩgũthuthwo rĩage twĩrirĩirie tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ gũthira igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũthenga rĩage nĩ ũikũrũka umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe no gũka na ũgemu wa ũthingu na ũtheru kũgema gwaku nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ona kiugo kĩa Ngai ĩyo nĩ oneti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndahoya kũririkanwo nĩwe Joshua akĩrũgama akiuga we na nyũmba yake megũtũra matungatĩte Ngai ndirikana hamwe na mũtumia wakwa mũthamaki wa thamaki ndirikana hamwe na ciana ciakwa mũnene wa nene ririkana nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao na twĩtanĩtio nao twĩ moko-inĩ maku ririkana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya twĩtanaga arata nĩ tondũ nĩ wahandire ũrata thĩinĩ witũ twĩtanaga arata nao nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nao twĩtanaga arata nĩ tondũ mũrata wa ma nĩ ũrĩa wonaga mũndũ hitie gĩũka akamwĩra wĩhũgũre Ngai ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe arata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV twaragia na tũkaiguana tũnyitanaga na tũgatwarana twĩranaga na tũgathikanĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku na nĩ twetereire kiugo kuma kũrĩ we Roho Mũtheru wa Ngai no tuĩke mũrutani witũ mũnene
nĩ wega nĩ tũkũgathĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, na nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, ndũngĩtorio nĩ thĩ na ndũtoragio nĩ mbara. Gũtirĩ kwaiguĩka hĩndĩ wanatorio nĩ thĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watorio nĩ mbara, na ndũrĩ wetigĩra gatagatĩ-inĩ kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi, ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaki nĩgetha ũhonokie Shadraka na Meshaki na Abedinego. Ndwĩtigĩraga kũingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi, no waingĩrire irima-inĩ rĩrĩa Jeremia aikĩtio rĩ mũtondo mũingĩ, na no wacereire Jeremia rĩrĩa ohithanĩtio na ndungu ũtukũ mũgima. Ũguo ndũiguaga thĩna kũrika gatagatĩ-inĩ gwa ũthingu waku na ũtheru waku, ũkĩũrũĩrĩra na ũkĩũkinyĩra nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩndakwĩnyihĩria mũno na nĩndakwambararia mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga na ũgeka maũndũ ma kũgegania. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria ũũgĩ kuma kũrĩ we, na twaũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twerirĩria ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku, na ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ũratwĩrire kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, nĩgetha tũkũũrane ũrathi ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũkũũrane Danieli na kũguũrĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Mahinda nĩ makinyu arata Ngai. Rekei twambararie Ngai witũ na tũnenehie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Twehitha harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamathia nĩ arahũkĩte na nĩ ikinyĩte makinya mothe marĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Nĩ twĩoneire na maitho, tũkeiguĩra na matũ, no angĩ tũtirataũkwo. No twakũhoya tũhe roho wa ũũgĩ tũrĩ arata Ngai, tũrĩ arata Mwathani, nĩgetha tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra na tũraikara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũtaũku. Wendi witũ nĩ tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũthamaki wa thĩ nĩ mũinainu, ona nĩ mũthiru. Wega wa thĩ ĩno nĩ ũthirĩte, na cama wa thĩ nĩ ũthirĩte, no ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkwo na akamenya na akanyita uge waku ũrĩa ũtariĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Mĩĩrĩ ĩno nĩwe tũrĩte yunangĩte maathani maku 10, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkerirĩria mũno gũtwarana nawe na gũikarania nawe mũthamaki wa thamaki, na tũkerirĩria mũno we Jesu mũthamaki mũnene wa nene, gũikara tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. We nĩwe mũriũ wa irigithathi wa Ngai Ithe. Nĩwe ũrokire gũcokia andũ mũgũnda, na mũgũnda ũyũ tondũ tũrũrirwo nĩ Shaitani nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ thengio Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũhe ũmenyo na ũtaũku, no tũhe ũguũrio wa kiugo gĩaku. Ndahitha ndungata ici na arata aya aitũ na arata yaku wega-inĩ waku. Tũhithe guoko-inĩ gwaku, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Shaitani. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, no tũhe ũmenyi wa gũkũũrana mahinda marĩa tũrĩ. Ti itherũ nĩ makinyu matukũ, nowe Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Ndũkarore wonje witũ, ndũkarore mawathe maitũ, tondũ nĩ tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tũtuĩte matua tũtigũkontrolwo nĩ ndaimono, ona tũtigũkontrolwo nĩ mũmena Kristo. Nĩ tũtuĩte matua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Reke kiugo gĩaku gĩtawale thĩinĩ witũ na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha mũtumia wakwa Recho wa Ngarĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ciana citũ iria tũrathimĩte nacio cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho mũthamaki, twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itu rĩa wega waku rĩkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũnene waku ũkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wega waku ũmũigane. No tuĩke wa kũhitha mũndũ wanenyitithania na kĩgongona gĩkĩ, ũtuĩke wa gũthara arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa marĩ mĩtino-inĩ, na arĩa marĩ mĩrimũ-inĩ na arĩa marĩ mathĩna-inĩ mathare. Na tondũ raririe na mũgambo mũnene nĩ ũkũhonania nĩgetha wĩgocithie. Jehova, ndĩmanengeranĩte moko-inĩ maku. We Ngai ũrĩ ũhoti, nengeranĩte ndungata ici moko-inĩ maku. Jehova, nĩ kũrĩ andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya, nĩ kũrĩ andũ manahoya makeima kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ tũririkane. Tũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ, tũnyite guoko arĩ we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wega na ũnene waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Thĩ ĩno ti thĩ ya gwĩtĩĩa nayo. Indo iria tũrathimĩte nacio ti indo cia gwĩtĩĩa nacio, nĩ tondũ nĩ ciagĩte kĩene na ikaga bata na ikaga cama wa mũtũrĩre wa thĩ. No kiugo gĩaku nĩ hĩndĩ kĩragĩa na cama, nĩ hĩndĩ kĩrambĩrĩria wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjehokera wĩra ũyũ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ũnengerete, ngoro ciacio ci moko-inĩ maku. Na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova, tũgomanĩtie ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twĩharĩirie gũkwambararia mũno, na nĩ twĩregete Mwathani, nĩ twĩyaũrĩte Ngai, nĩ tugĩte wĩ Ngai, nĩ tugĩte nĩ ũragĩra kanitha, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra. Thara arĩa ũgũtũnengera moko-inĩ maitũ, nĩgetha moimie ũgwati-inĩ wa ikuũ cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen.
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni watinda umenyereirwo ni Ngai na ugitiritwo ni Ngai uyu mutura muoyo. Nyina ni ndatinda menyereirwo ni Mwathani na ngatinda ngitiritwo ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakena ni kumenya thino ndirio kuo gwa kahinda kanini. Mwathani arogocwo muno. We karibu sana thini wa Theophilus TV murata wa Ngai uri okuri uratwirorera uri. Ni ndirona ni kuri andu marandika message. Ngai amurathime muno muno na mutoranirie maundu-ini mothe na wega no tugi wa Ngai witu uikare hamwe na inyuĩ. Tutanambiriria utungata witu wa rucini rwa muthenya wa umuthi hwaini wa muthenya wa umuthi ini nitokirite kana ni kiria kugiciria hakiri ona gitumi ngwenda tuingire mahoya-ini nigetha turie rutha Ngai witu etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ na Ngai witu etikire gutwika maundu manene utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini. Mwathani arogocwo muno. Rekei tuhoe. Twi moko-ini maku Ngai witu kigongona githeru we utacenjagia na we utagarurukaga na we uikaragira na we uturite uikarire giti gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twi moko-ini maku hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ni tondu ni uturithĩtie na ũgatumenyerera. Ni ũtindanitie na ithuĩ Ngai kigongona kia mana warĩkia gũtũgomania mathaa-inĩ maya ma hwaini. Ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaini marĩa ũtwĩhokeire twĩnie hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Tũteithie no tũrũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe. Tũteithie no tũhotanĩre kũrĩ mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Ũtũrũagĩrĩra nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Ũtũiguagĩra tha na nĩkĩo ũratũmire mũrũguo oke gũkũ mũhuro wa riũa tũhũranĩre na tũrũĩrĩre atũkũrie ũkombo-inĩ wa ndaimono. Nĩ thengio Jehova Njire wĩtagwo Njire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra, kũndũ gũtarĩ kĩndũ gũkagĩa kĩndũ, kũndũ gũtarĩ mwĩhoko gũkagĩa mwĩhoko. Ũguo marĩtwa maku mothe nĩ makũgegania na nĩ matheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na ũgakorwo ũtwĩhokeire matũra marĩa ũtũnengerete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona harĩa hatigarĩrĩire no tuonete hinya na ũnene waku na no njetereire mũthamaki wa thamaki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kuona ũnene waku maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania waku nĩ mũingĩ na ũthamaki waku nĩ mũingĩ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nigetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria makorwo nĩ maku. Tũkorwo tũgĩgũtĩithia na tũgĩkũgocithia. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ ũgatũhe muoyo tene na tene na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ twatinda cikaro itiganĩte no nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa kũrĩkĩrĩria mũthenya watũhe na watwĩhokera gĩa Theophilus TV. Tũkorwo tũkĩigua mũgambo waku, tũkorwo tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo muno. Karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na twi hamwe nawe o haria uri bururi-ini witu wa Kenya na aria othe turi nao thiini wa mabururi ma nanja. Ni mukoretwo muri uteithio munene na mugakorwo muri kiguni kinene utungata-ini uria Ngai witu atuteithĩtie naguo, na Ngai witu nia tuhotanĩire through mahoya maku, kwĩrutanĩria gwaku, kwĩrutĩra gwaku, nginya hau tukinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Nĩ tuonete ũtorania wa Ngai, ona tũtirĩ ũndũ tũngiuga na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwaria mũno, no tugire Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ tũthomete mũno ũhoro wa ibuku rĩa Sefania na tũgathoma ibuku rĩa Danieli, na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ marerirĩria tũingĩre nao thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ ndĩretĩkia Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ mabuku macio mothe nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na ngĩkwĩra mabuku maya me matatũ, ibuku rĩa Danieli, ibuku rĩa Sefania, na ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ibuku rĩa Zekaria, na ibuku rĩa anabii erĩ, Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Isaia, nĩ marĩtie maũndũ maritũ mũno ma mahinda marĩa tũrĩ. Isaia ngĩkwĩra nĩ oimũrĩte hanini, Jeremia ngĩkwĩra nĩ ehithĩte hanini. Mwathani arogocwo mũno. Na tũgĩkorwo tũkĩigua mwarĩrie na mũgũthũkĩre wa ciugo wa Jeremia, nĩ ũraigua mũgũthũkĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Sefania na mwarĩrie wa Sefania, nĩ ũraigua mũtamũkĩre wa ciugo wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia, nĩ tũkũigua ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, na nĩ ũkũmakio mũno nĩ Zekaria tondũ ndarĩ ngumo ũrĩa andũ meciragia. No thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana, na ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, nĩ ekũgĩa ngumo matũ-inĩ maku na nĩ ũkũmũtaũkwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ mũndũ ũmwe ũnjũririe kĩũria kĩaritũha na no wega tondũ ti kĩũria kĩũru, na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Na ndakĩgoca tu Ngai na ndahoya Ngai mũno ahithe ũtũũro wakwa guoko-inĩ gwake, tondũ anjĩrire akoragwo professor, nĩwe ũthomithagia theology thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, he mathukuru marĩa athomithagia, na nĩ akoretwo akĩtũbuata mũno Theophilus TV, nĩ nyitaga gwake nyũmba agĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Akũnjũragia atĩrĩrĩ, ona arĩ haha ibuku-inĩ nĩ njũĩ arĩ mĩtambo-inĩ, na mwarimũ ndũkamake kana ũkue ngoro, nĩ tondũ roho wa ũũgĩ nĩ roho wa Ngai, na roho wa ũtaũku nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Na nĩ nguonete wĩra arĩ na ithe witũ wa gũgĩthiĩ gũgĩthomithania na kũu, no ndakĩmera ndiĩkĩhota thaa ici tondũ mĩaka no ĩthiĩte. No ndagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa word of encouragement ĩrĩa ũheire, ũnjĩrire ũguo tiguo inyuĩ mũtaũraga Bible, noguo tiguo mũthomithagia. Nĩ ũmakĩte tukanĩtie ũguo nĩgetha ũgĩe na knowledge ya igũrũ mũno, na Ngai witũ akorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe makorwo makĩrĩ magĩrĩru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, na Sefania ndakwĩrire tũtirĩ tũramũhe rĩtwa, tũramwĩtwo Sefania. No ndiũĩ nginyanagia hau tũkinyĩte rĩ, ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ? Sefania tũtimũhete kiugo rĩtwa rĩa mũnabii, tũtimũhete rĩtwa rĩrĩa hihi tũkĩheanaga, nĩ tũheanaga marĩtwa haha nani mũndũ witũ. Ta rĩu ngoro nĩ ta Judas twamwĩtire Archbishop Judas Iscariota. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno no mũthĩ, na ngakenera mũno nĩ marĩtwa marĩa mũheaga andũ aya. Nĩ ngwenda kũmenya ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ? Musa ũtungata-inĩ wake rĩ arĩ kĩ? Tondũ nĩ kũrĩ fivefold ministry. Ici ithano, nĩ kũrĩ pastor, nĩ kũrĩ mũnabii, nĩ kũrĩ mwarimũ, nĩ kũrĩ mũrutani. Musa arĩ kĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na atungataga Ngai ekĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũkũnjokeria kĩũria kĩu nĩgetha ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, we nginyanagia hau tũkinyĩte rĩ, ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ?
uhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ. No ririkana tukiambĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, twambĩrĩirie Sefania 1 na uhoro ũritũhagĩra haha kamũra-inĩ ga kerĩ, na nĩguo ũkĩte ũgatũrehe ũguo nginya rĩu hau tũkinyĩte. Na twacokera tũmĩra-inĩ tũingĩ gũkũ gatagatĩ-rĩ, tũthiaga ũgakora no tũracokio harĩa kamũra-inĩ ga kerĩ, nĩgetha tũririkane mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma mũthia, mahinda ma ithirĩro. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ ithuĩ tũtaragĩtaũkwo, gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo na hinya kũrĩ kanitha wa kĩambĩrĩria. Ngĩgũtarĩria ũhoro wa kanitha wa marigĩrĩrio ũyũ Ngai yaharĩrĩirie wa online. Ngĩkwĩra kanitha ũyũ wa online rĩ, na kanitha ũyũ wa rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra nĩgetha tũgũkinyĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ, ndũngĩtĩrwo maũthĩ nĩ mũndũ. No makanitha-inĩ marĩa maitũ tũthiaga o Sunday, ũngĩthiĩ na nguo mũthemba ũmwe mweri mũgima, andũ nĩ megũkũ notice na moige ũrĩa rĩ, nguo ĩrĩa no ĩwekĩrĩte Sunday, no yo arekĩrĩte Sunday no, no yo arekĩrĩte Sunday no. Ũguo Ngai akamba gũthengia ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa mahinda maya. Ngĩkũhunjĩria rĩ, tiga nĩ ũranyona rĩ, niĩ ndirakuona na ndikũĩ. Ndiũĩ kana wĩ mũirũ, ndiũĩ kana wĩ mwerũ, ndiũĩ kana wĩ mũraihu kana wĩ mũkuhĩ. Ngamenya atĩrĩrĩ, ona itegũkuona ngĩkũhunjĩria na ũgathikĩrĩria rĩ, ũcio nĩguo kanitha ũrĩa Ngai aharĩrĩirie wa mahinda marĩa tũratũra, kanitha ũtaratĩĩra andũ maũthĩ tondũ tũtiũwaine, tũmenyanĩire nawe mĩtambo-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩkwĩra ĩno nĩ step number 1, na kũrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai aharĩrĩirie gwĩka, na nĩ ngũmwĩra nĩ ũrĩkũ. Wona woimĩra na wahĩa warugĩka wega rĩ, nitamwambia, tondũ ikinya rĩu rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũgeria kũraga rĩera rĩrĩ, na rĩgũkorwo rĩkĩgeria kũragwo nĩ mũthamaki wa thĩ, na nĩwe Saitani, anyitanĩire hamwe na athamaki a thĩ, na anyitanĩire hamwe na mũthamaki ũrĩa ũgũkorwo agĩtua na akĩtua kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Jesu Kristo, nĩgetha agerie nginya kũgarũra maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ũhinge, ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũhinge, na tũgĩkinya Jeremia 15 rĩ, tondũ tũrathoma ibuku rĩa Jeremia rũcinĩ rĩ, nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro waguo. Tondũ ndakwĩrire mũthamaki nĩ merĩ marĩa megũkorwo makĩrũa na thĩ na kiugo kĩa Ngai. Ũthamaki wa gĩkanitha na ũthamaki wa thĩ, ũrĩa tũthuraga mũthamaki agakĩingĩra State House na ũrĩa tũgĩthuraga atongoria magakĩingĩra State House, no nĩ megũkorwo mameretie kanitha ĩkaiganĩra moko-inĩ mao. Nake ũrĩa gũkorwo arĩ ta mũrĩithi wa kanitha nĩ egũtongorio nĩ nda yake, nĩ egũtongorio nĩ kũrĩa na kũnyua. Ũguo ndegũtetera mwĩrĩ wa Kristo kũrĩ athamaki a thĩ, nĩ kwendia ekwendia kanitha, nĩ kwĩyeheria ekwĩyeheria, nĩ gwĩtua egwĩtua mwega nĩ tondũ wa ngumo na ngoga cia thĩ. Mwathani arogocwo. Na hau niho wona twaingĩrĩra kũguũrĩrio, ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 niho hahana tarĩho kũguũrĩrio yambĩrĩirie, no tiho yambĩrĩirie, tondũ niho Johana araruta ũira wa maitho make, niho araruta ũira wa kanua gake, niho aria ta Johana. Mwathani arogocwo. Tondũ yugĩte atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira biũ. Haha igũrũ rĩa mbere gũthenga rĩgathira biũ rĩ, ona thĩ ĩno ĩthengete ĩgathira biũ rĩ, na thĩ ĩno njerũ rĩ, niho ũthamaki ũkũingĩrĩrio ũgerie kũnyitithania makanitha, ũgerie kũnyitithania ũthamaki wa thĩ na wa makanitha. Na mĩhianano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩinamĩrĩrwo thĩinĩ wa thĩ, kũingĩ kwa mabũrũri nĩ ĩrĩkĩte gwakwo. Ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩhianano
mihianano nĩ mĩake mĩingĩ ya andũ, amwe manarũĩra wĩyathi, amwe manakorwo marĩ igweta. Mihianano ĩyo ĩgathiĩ handĩtwo na nĩ ũkoraga andũ metiranĩtie nayo ũguo makĩhũrwo mbica. Kwĩ handũ hegũkinya mihianano ĩyo yambarario mũno, mihianano ĩyo yetũgĩrio mũno, mihianano ĩyo yoneke tarĩ yo ĩna hinya mũno, tondũ andũ nĩ megũkorwo meriganĩirwo na maremetwo nĩ gwĩtaũka, naguo kanitha nĩ ũgũkorwo ũhatĩrĩirio. No kĩrĩa gĩtegũkorwo kĩhatĩrĩrĩkĩte nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũthamaki wa Ngai ona wageria kũhatĩrĩrio ndwĩhatĩrĩrĩka. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũkũingĩra ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kiugo ũrĩa wĩgũtũnĩa kĩigue, ũrĩa Roho arera makanitha, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩ ĩkũgeria kũũnina na ĩkũgeria kũũkanja, no ndĩhota. Na nĩkĩo nĩ tũrathomire nawe o thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩ tũthomete ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3:4-5 nĩ tũthomete na tũkaingĩra mũno, tũkaigua mũnene wa mbũtũ cia ita makomete nĩ kwĩra kera rũbũtũ rwake rwarahũke, nĩgetha mokĩrĩre gatũrũme magerie kũmũhũra na kũmũnina, no matikahota tondũ kwarahũka kwao maitho mao mahingũka, magĩciria nĩ ita-inĩ marathiĩ, nĩ ũira makaruta na moige ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki, tondũ megũkorwo marĩ thĩinĩ wa thĩ magĩciria thahabu ciao na fedha ciao nĩ ikũmateithia na nĩ ikũmahonokia, tondũ mamenyerete mahaki, mamenyerete kũhaka athamaki a thĩ, mamenyerete kũhaka athĩnjĩri Ngai na nene arĩa mamarigicĩirie. No rĩu haha ihinda nĩ rĩgũkinya makĩarahũka gũkĩrĩra gatũrũme na riri wake, mwarie na mũgambo ũmwe, ũrĩa nĩ Mwathani no ũyũ ndoyaga ihaki. Ũguo mahaki marĩa tũheanaga mũhuro wa riũa nĩ makinya mũthia na mbara hau nĩho ekũrĩkĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũkorwo tũkinyĩte maũndũ-inĩ macio mothe, no nginya tũkorwo tũthomete mabuku mana ma anabii, na tũkorwo tũthomete ibuku rĩa Sefania nĩrĩo tũrarĩkia nĩguo ndakwĩrire, na rĩu tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio na rĩa Zekaria. Jeremia nĩ tũrathoma na Isaia, na ngĩkwĩra gatagatĩ-inĩ ka Jeremia gũtirĩ ũrathi atarathĩte wa gũka kwa Jesũ Kristo, no ũrĩekĩte arĩtie na ngerekano ciĩhithĩte mũno, arĩtie na ngerekano ciĩ thĩinĩ mũno, ndũngĩtaũkwo ũtateithĩtio nĩ Roho wa Ngai, ona ndũngĩmenya na ndũngĩhiũha kũmenya na ndũngĩhiũha na gwĩciria. Jeremia araria ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Mwathani arogocwo. Kũndũ kũingĩ nĩ arĩtie mũno ũhoro wa gũka kwa Jesũ Kristo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkĩte tũkaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na tũgathoma ibuku rĩa Danieli rĩothe, na rĩo harĩ ũrĩa ũnyitĩte na harĩ ũrĩa ũkuĩte. Na nĩ tũkũbocwo nĩ tondũ nĩ twaingĩra matũũra-inĩ, nĩ kũrĩ mabuku tũgũcokera, kana tũhighlight mabuku maya tũgathoma mũno nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩ ngũkenaga nĩ professor rĩrĩa kwaragia nani ekũnjĩraga gũtirĩ ibuku rĩramũkenirie ta ibuku rĩa Danieli, ona tondũ atũrĩte athomithĩtie theology ndarĩ ahota gũthomithia ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, no nĩ ataũkĩtwo na njĩra atĩrĩ atĩ ũngĩrangorire ngĩthomithia ibuku rĩa Danieli na whiteboard yakwa na kĩramu gĩakwa kĩa rendi, no wĩcirie ũgĩ ũcio nĩ wakwa, no njũkaga ngoya nũti rĩrĩa ũrathomithia na rĩrĩa ngathiĩ ngathomithia haiya, Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ngumo na ũgooci icokerere Ngai ũrĩa mwene ũhoti na ũrĩa mwene hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, reke ithuĩ twagwo ho, no rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩonekane ho. Reke ithuĩ twage kuonekana, no rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩonekane ho. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũthira, no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtiĩthira. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ twaririe mũno rũcinĩ tũkĩhoya ũhoro wa kũhoya, ũhoro wa gũteithũrwo, na message iria nyitĩte haha no nyingĩ, na Ngai amũrathime, ndigũtinda
angĩcicokera kana angĩkĩgweta maũndũ marĩa magĩkĩkĩte kana marĩa tũkĩonete. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3 kamũra-inĩ ga 12 tũthome ga 13 nginya ga 14. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩngatigia andũ arĩa anyamarĩku, na hau ririkane nĩ tũrathomete ona arĩa athĩni, nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Umake handũ haha Sefania 3:13 tondũ hena reference ya kũguũrĩrio. Tũtingĩamba kũingĩra kũguũrĩrio nĩgetha ũtaũkwo, no nĩ tũgũcoka haha na nĩ ũkũririkana. Mwathani arogocwo. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni ona kana rũrĩmĩ rwa kwaria mathaara ruoneke tũnua-inĩ twao, nĩ ũndũ nĩ marĩrĩaga na magakoma na mage mũndũ ũkũmaguoyohia. Ihinda rĩa kũguoyohio nĩ rĩgũthira. Ihinda rĩa mbara nĩ rĩgũthira. He hĩndĩ ĩgũkinya andũ marĩhurũka. Mwathani arogocwo mũno. Na he hĩndĩ ĩgũkinya andũ moime ũthamaki-inĩ wa guoya na moime ũthamaki-inĩ wa gwĩtigĩra. Na andũ aya matarĩ hinya na aya nyamarĩku na aya thĩni, Bwana asifiwe sana, gũtirĩ wĩra ũngĩ megũkorwo marĩ naguo ũtũũro-inĩ wao no megũtũũra mehokete rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No megũtũũra mehokete rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Thĩinĩ waku ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩguo ũteng'eranagio naguo. Kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩa gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na gwĩtĩkia ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩkĩo gĩteng'eranagio nakĩo. Magerio maingĩ rĩrĩa wamona makumĩte thutha, matikumaga thutha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Na gũkorwo wĩ thĩinĩ wa thĩna ya Ngai ndũngĩiganĩra wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndũngĩhurũka. No mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yakinyire kwaguo, nĩ ikaraga terenda kũriganĩrwo, nĩ ĩtuaga tetararirikana nĩ gũkuagwo na gũgatũrwo muoyo. Mwathani arogocwo. No nĩ wega gũikara ũkĩririkanagia na ũkĩririkanagia mwĩrĩ ũyũ ndũkaiganĩre wĩ gũkũ mũhuro wa riũa, ndũkaiganĩre wĩ gũkũ thĩ ĩno, tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya ume gũkũ na kũrĩa ũgũthiĩ-rĩ, mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ kũrĩ mawatho makuo. Maũndũ marĩa mwĩrĩ ũkararagia wĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ maũndũ ma kĩroho na nĩ moĩywo o wega. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa megũtũma mwĩrĩ ũyũ ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũtarĩ na guoya nĩ gũkorwo nĩ wahota kũhingia maũndũ marĩa marĩ ma kĩroho. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ma kĩroho, mwĩrĩ ũyũ ndwendaga kũmahingia na ndwendaga kũmainamĩrĩra, no nĩmo megũtũma thĩna ũthire mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũkiuma mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Ruo na thĩna ona cioka nĩ ũmenyaga kũrĩa ũkũgerera na nĩ ũmenyaga njĩra yaku
uria tari no ri hana ukamenya njira ino yakwa ni ndenderu njira ino yakwa ina marima njira ino yakwa ina ithuki uguo na ngimigera ni ndiramenya kwina ithuki cie mbere kwina marima me mbere ndikuguoyoha ni undu ona uriku no mwiri uyu ndwendaga ithuki ici tondu wi kwaguo ndwendaga kugio mwiri uyu ndwendaga marima maya tondu wi kwao mucie ndwendaga guthinika mwiri wendaga guikara starafu mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku tariu ndatumirwo message ta inya uguo kana ithatu cia andu mekire accident tukuhoyaga nao rucini family muthuri na mutumia na tuhito wake twire na kairitu na gutiri uhutirio ukaigua andu mena maundu maingi muno mararaha muthenya wa umuthi na andu mena maundu manene muno mararia uhoro wamo ni tondu wa mahoya ma rucini na ndera Ngai ni thengio tondu ndumiriri iria unengeranaga iyo gitiri iya guteithia iya kuohora andu aria wendete na andu aria uthurite no kamura na ti undu wa kawaida ukaigua ithuĩ twĩ mwena wa Nyĩrĩ twĩkire ithuĩ twĩ mwena wa Mũrang'a twĩkire ithuĩ twĩ mwena wa kũndũ kũna twĩkire riboti yo imwe ukamenya ndumiriri iyo yuma ya andu acio Ngai ni atumanaga nigetha mĩĩrĩ ĩno ĩtigĩre Ngai no ndĩiguaga na ndĩathĩkagĩra Ngai mwĩrĩ ũyũ tuonete ũndũ wa kũũguoyohia na wa kũmakania Bwana asifiwe sana nduonaga ta kũrĩ Ngai nderwo nĩ mũtumia ũmwe haha mũthuri wake etĩkirio mũthĩ kwĩ Ngai ndatũragetegĩtie kwĩ Ngai Bwana asifiwe sana tondu mwĩrĩ ũyũ nĩ ũguoyohirio mwĩrĩ ũngĩ ũmakia hanini nĩguo teng'agĩrĩra harĩ Ngai no rĩrĩ rĩna hinya rĩrĩ harĩa na ũkanyua na ũgakoma ũkang'orota ndũteng'eragĩra Ngai ndũririkanaga kwĩ Ngai no atutua hanini wa guoyohio nĩguo thiaga ona nĩguo tũmanaga ta nĩ ũkarora rĩrĩa andũ aingĩ mararĩa na maranyua matiririkanaga kũhoya no rĩrĩa marora nĩguo ona matũmanaga pastors mageithio no geithie pastor wa kanitha yanyu no mwĩrĩ akĩndirikana na mahoya no rĩrĩa ũrarĩ na hinya tondu mwĩrĩ nĩ waguoyohio na mwĩrĩ nĩ ũguoyohagio na maũndũ maingĩ mũno ariũ na ithe witũ na mwĩrĩ tondu nĩ wakinyire kwaguo wendaga gũikara maica ma starehe Ngai nĩ atũteithie twaũre mwĩrĩ ũyũ thĩno tũrĩ tũmenyithie gũkũ ti gwitũ by the way nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo na wĩ ũgeni-inĩ rĩ ũtũmĩtwo ũgeni rĩ kinyia riboti ĩrĩa ũtũmirwo ihinda rĩakinya rĩa kũinũka wĩke atĩa ũinũke nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo hau ũrĩ na ũtũmĩtwo nĩ Jesu Kristo nĩgetha ũkinyie riboti yake ũkinyie ndũmĩrĩri yake ũkinyie kiugo gĩake no we ndũkinyagia ndũmĩrĩri yake kĩrĩa ũhiũhaga gũkinyia nĩ ndeto ciene kĩrĩa ũhotaga gwĩka atĩ mũno nĩ kũnũha nĩ kũũraga nĩ kũnina no ndũhotaga gũtirĩrĩra ndũhotaga gũcokanĩrĩria Mwathani arogocwo mũno no rĩrĩa mwĩrĩ watutua nĩguo ũhonokaga biũ na ũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana ihinda nĩ rĩgũkinya twehere thĩ ĩno na tiga gũikara toriganĩirwo mwene thĩ mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha tiga gũikara ũriganĩirwo mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha tiga gũikara ũriganĩirwo twĩ mahinda-inĩ mogwati mahinda ma mũtino mahinda tũbatiĩ kũrũthĩrĩria mũno ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra na ũrĩa ũtũmaga mĩĩrĩ ĩno ĩrware na ũrĩa ũtũmaga mĩĩrĩ ĩno ĩkue na ĩhone Jesu mũthamaki wa thamaki ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ ndĩrakwĩra korwo
athamaki no mahote kugura uthamaki wa iguru mangigura wothe ithu tutingikorwo na kindu na ti hindi kwambiriria ithu kwina he mwanake matunganire na Jesu Kristo akimuria uthamaki ucio ni wa mbeca cigana akirwo ni Jesu wendi indo ciaku ciothe uhe athini akigua ni harituha Jesu akimwira ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona uthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri uyu wenda gutonga nigetha urie no nywe nigetha wikare maisha mega na nikiro na haha ingiritio athini na gikwira kigo iki ni gicokeretwo ni mathayo ni ira ndirakwiraga ni gicokeretwo ni mathayo. Bwana asifiwe sana. Kireke tuingire thiini wa Kamũrani ga 14 nigetha tunyitithanie na ka 15 atiriri we mwari wa Sayuni ina rwimbo ona we Isiraeli ri anirira muno nirathikiriria ona we mwari wa Jerusalem sajamuka ona ukene na ngoro yaku yothe. Haha Jerusalem uririkane ni iteirwo maithori na igathambio na igathera. Na haha ndika nitugutwarana wega no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngucokerera rĩngĩ atiriri we mwari wa Sayuni ina rwĩmbo. Sayuni nĩ itũra rĩrĩkũ? Ta kururira hau. Onawe Isiraeli ri anĩrĩra muno. Isiraeli wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Umenye Isiraeli kiria kĩngĩtũmerwo anĩrĩre nĩ tondũ kuma kĩhumo Mũisiraeli nĩ wa kugĩrĩria. Oigĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Firaũni agĩtigĩrĩra nĩima moko-inĩ ma Firaũni. Mwathani arogocwo. Anĩrĩra muno onawe mwari wa Jerusalem sajamuka. Kiria gĩatũma Jerusalem ĩringithanio na mwari nĩ maciara ma kĩroho kuma mahinda maria Jerusalem yaitĩirwo maithori nĩ Jesu Kristo. Aingira itũra rĩu rĩa Jerusalem arũgama ũguo kĩhingo-inĩ akĩrerera akiona Jerusalem nĩwe tũraga yũragaga nabii akiuga ũiyia wakwa we Jerusalem nĩ nginya hĩndĩ tondu yatũrĩte ĩitĩte thakame ya nabii no rĩu nĩ yatuo ta mwari kĩndũ gĩa gũciara gĩciare kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Mwathani arogocwo. Igie na maciara mangĩ merũ igie na matunda mangĩ merũ. Mwathani arogocwo. Ĩtahĩke kĩrĩa yanameria ĩrekererie kĩrĩa yananyita ĩtigithũkanie kĩrĩa yanoha. Mwathani arogocwo muno. Nohoro wa kũrekereria ni ũhoro ũkoragwo ũheanĩtwo nĩ Ngai. Akĩrwo ina rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo sajamuka ona ukene na ngoro yaku yothe. Gũkena ũkene na ngoro yaku yothe we Jerusalem we mwari wa Jerusalem nĩ tondũ wa ona gũtirĩ ti kũndũ kũingĩ Jerusalem ĩringithanĩtio na mwari we ona gũtirĩ kũndũ kũingĩ gwĩtanĩtwo mwari wa Sayuni ũguo nĩ kũndũ kũrĩa njũĩ otho ndigĩkĩte research yothe nĩ kũndũ kwĩrĩkana gũtatũ na haha he ha mbere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ukene na ngoro yaku yothe nĩ tondũ wa maciara marĩa waciara nĩ wathambio Jerusalem nĩ wathera. Na Jerusalem nĩgetha ĩthambio na ethere nĩ maithori marĩa maitĩkire ma mbere ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ igongona rĩarutĩkire kĩhingo-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ũririkane maithori maitĩkire akĩingĩra Jerusalem. Arĩ rũthĩrĩrio ũguo akĩrĩra maithori macio maitĩkire kĩhingo-inĩ umenye nĩ igongona rĩarutirwo. No menye igongona rĩa Ngai rĩa kũrutĩra kĩhingo-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ rĩninaga ũhotani. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa itũra kwĩna mbara ũgũtwarĩte mbara itũra rĩu nĩ rĩamũre nĩ kũninwo ninagwo. Taririkana mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni akĩrwo nĩ Ngai arute ndegwa igĩrĩ, ĩmwe ya kũmomora magongona ma Ngai cia ithe, nayo ĩngĩ akĩrwo
arutire Jehova Ngai. Ndeno ya miaka 7 erirwo arute mundu gwitwo Gideoni. Kiugo kia Ngai kiugaga erirwo amirutire kihingo-ini, riingiriro-ini na riumiro-ini. Haria andu iriingirira igakore Gideoni, na haria andu iriumira, na haria Gideoni ariumira athia gakore ndu. Nikio Jerusalemu onayo yaririirwo kihingo-ini ni mweneyo. Mwathani erogoco. Igongona ria maithori ligiiteka, likionekana kuma hinya-ini wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩkane twataũkwo hau. Mwathani erogocwo. Ugo igongona riothe rirutagirwo kihingo-ini niritikirikaga maitho-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona ona Muisiraeli kuma tene ukiingira gwake aigaga indo cia gwithambira maguru haria gate-ini. Na nikio kuona ningenagio muno ni Ibrahimu. Ibrahimu ndamakirio ni araika ona Ngai riria mamucereire ameri athuri aya tabai mweri hurero kungui mutana kingira guko kwa ndungata ino yanyu ni igongona ria riingiriro-ini na riumiro-ini na ni igongona rihutagia ngoro ya Ngai. Na nikio kuona Jesu Kristo gatagati-ini ka magongona maria mothe marutagwo mamburi na ma ng'ombe magithio hinya na magithio kiene ni igongona rimwe tu ria thakame yaitikire ya Mũrũ wa Ngai. Mburi icio ciarutagwo na ng'ombe icio ciarutagwo tugitikirio guciitwaragira kigongona-ini gatagati hari muthĩnjĩri Ngai, tugitikirio gwitwaraga mbere ya Ngai through hekalu, gitama kia hekalu gwatuka. Bwana asifiwe sana. No tugitikirio kwagaga guthinja ng'ombe na mburi. No ti mburi na ng'ombe twerirwo tutikarutage, ni tucirutage, no tugaciitwarira kigongona-ini, no ticitwo thakame hindi ingi ni tondu iria yaitikire Golgotha iyo ni njiganu. Mwathani arogocwo muno. Uguo igongona riri ria riingiriro-ini na riumiro-ini rikoragwo ri igongona ria ruo na igongona ria gwitikirika. Ungiruthiriria Gideoni mahinda maria erirwo ni Ngai arute igongona riu ria ng'ombe ya miaka 7 na rirutire kihingo-ini, umenye Gideoni ni ehuthitie na ni enyararite tondu imirirwo ni muraika wa Ngai amurire we Gideoni njamba ino. Gideoni akirigwo ni njamba nyumba ya babari guku kwa Manasere ni ithua thini muno, ni ithua ndore matari kiene, alafu uyu aroka kunjita njamba na ni kihinganda thini wa nyumba-ini ya baba ni munyinyi hau. Bwana asifiwe sana. No thutha wa moko make gutherio na kwamurwo arutira igongona Jehova Ngai ligitikirika, na igongona riaku rigitikirika moko-ini maku Ngai arekagiriria uhotani. Igongona ungirutira ciana ciaku wi muciari ritikirike Ngai arekagiriria uhotani. Bara ciothe Ngai witu ni okaga na agacithengia, no uhotani wothe Ngai agoka na akawerekeria moko-ini maku. Ni tondu wa igongona ria Gideoni gwitikirika ria kumomora magongona ma Ngai cia ithe, gwitigithukania na uhoi wa mihianano uria wari kwao mucii no ria wahanditwo kwao mucii, Baali na Ashera icio ithiakite andu mathiaga gucihoera kuo. Gideoni moko make magithera ni tondu wa gwitikira kumomora, na moko make magitikira kuhanda. Metikira kuhanda uhotani wa bara iria yari kuo mahinda macio ya Isiraeli na thu ruriri rwa Ammonite. Ngai witu akirekereria uhotani moko-ini ma mundu gwitwo Gideoni. Tukwaragia uhoro wa igongona ria kihingo-ini, na nindakuhingura maitho ndakuonia atiriri igongona riri ona Jesu Kristo ni arirutire na agikira hinya magongona maria mangi mothe manarutirwo ihingo-ini tondu riaririire Jerusalem itura riria itheru. Maithori macio aitire ataguthitwo kiboko ni mundu, aitire atathecetwo na itimu. Mwathani arogocwo haho nyite muno tondu okite kuohora no kite gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Athĩnjĩri Ngai na Ana na Asadukai na andĩki marũa na Humenayo aria maritio uhoro wao muno ni Timotheo magiciria nio tio tondu ona thakame ya Jesu ya mbere guitika yaitikiire kirima-ini. Bwana asifiwe sana. Uthĩnjĩri wambĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, uthĩnjĩri wambĩrĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe. Bwana asifiwe sana. Athi kuhoya kirima iguru
to ni amenyaga kuria thi thakame yaitwo ni mundu ya mbere mundu wa mbere iguru nire kuinaina agithigina thakame mandiko moigaga nayo njoya ni thakame iguru rikiruta igongona rĩarĩo rĩa mundu warĩo akirekererio ri moko-inĩ ma kirindi mwathani arogocwo na uhoro ucio nitukuwona na nĩnjũĩ nĩ ũgũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia niwe warĩtie uhoro ucio mũno. Bwana asifiwe sana. Ati nginya nore Jesu thia ciake akigũthwo ruhi inyu muonaga ni ruhi muragũthwo no iguru nĩrĩambĩte kũgandia ũthiũ wake ũguo nĩguo mandĩko moigaga nigetha o mũndũ ũrĩa ciarĩtwo naguo wonekane. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũthiĩte wega ũguo nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kuohorwo. Nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kũgĩa na maciaro mega. Nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kuonekana na kuonwo nĩ ũthiũ wa mũrũ wa Ngai na gũita maithori na gũkambĩrĩria gũciarwo maciaro maringanĩte na kwĩrira. Mwathani arogocwo. Haya nigetha wĩtĩkie ta thoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 tũtũrane hamwe nawe thĩinĩ wa Sefania 3:15. Jehova nĩakuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma ciira waku we Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩakuoheire. Akuohera nĩkĩ? Tondũ thakame ya mũriũ nĩyathambia na nĩyatheria. Thakame ya Jesu Kristo nĩyaitĩka na nĩyathambia na nĩyatheria. Maĩ marĩa maitĩkire mbaru-inĩ cia Jesu Kristo haho nyite mũno na ũthikĩrĩrie. Maĩ marĩa maitĩkire mbaru-inĩ cia Jesu Kristo rĩrĩa thecirwo na itimu. Haleluya. Ithe tutiugaga mbaru cioimire maĩ na kĩ? Na thakame. Maithori makoragwo marĩ kĩ? Maithori make aitĩte nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Aitĩte nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũtorania wa matu-inĩ. Ũguo thĩ yohorirwo o rĩrĩa Jesu aciarĩirwo mũharatĩ, noguo ũthamaki warekereirio moko-inĩ make. Na nĩkĩo maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ nĩũhetwo hinya wa wathani, hinya na wathani wa thĩ na wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wathani wokire moko-inĩ ma Jesu Kristo o waciarwo arĩ o gakenge. Na nĩkĩo kuona ihinda rĩake rĩa kũiyũkio rĩakinya kũringana na mũtugo wa Isiraeli, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ na nĩngwĩrĩte rĩngĩ etagwo Simeoni. No yo Simeoni niwe waiyũkirie Jesu Kristo. Oigire atĩa? Ciugo iria hũthĩrire. Rĩu niĩ Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku. Reke niĩ ndĩthire na ũhoreri na ũmenye ti mũciĩ ainũka athi kaburi-inĩ. Simeoni athi kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo maya maitho makwa nĩ monete ũhonokanio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tũkaga gũthoma kiugo pupu tũkarikĩra ciugo icio cioima ũguo nĩkĩ? Nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokanio wa Isiraeli. Ũguo thĩ yakũũrirwo wathani-inĩ wa Mũroma o rĩrĩa Jesu aciarirwo mũharatĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwana nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ona nda ya nyina Mariamu arĩ mwathani. Aciarwo arĩ mwathani. Ona rĩu no mwathani na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩakuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma ciira waku, na ciothe ciaku nĩacithinĩkanĩtie. Mwathani arogocwo. Mũthamaki wa Isiraeli arĩ thĩinĩ waku, nake nĩwe Jehova. We ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ, tondũ nĩ ũhonoketio, nĩ ũciarĩtwo na ũhoro ũrĩa wa ma. Ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ wona watoranĩrio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wetĩkĩra thakame ĩno ĩgũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na nĩtũkũhutia hanini. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Sefania 3 na nĩtwathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14 na ga 15. He handũ ndoiga tũkũgweta na nĩndona andũ makomenti atĩrĩrĩ atĩ matiataũkĩtwo gĩtũmi, matirataũkĩtwo gĩtũmi kĩa Jesu arĩrĩre Jerusalem rĩarĩ igongona rĩa maithori. Nĩmataũkwo atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmaga Ngai ere andũ ake tene marutĩre magongona kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ kĩhingo-inĩ gitũ rĩ nĩ igongona iria Ngai witũ atũhete, nĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atũhete. Gũtirĩ igongona ũngĩruta ũrĩa rĩagĩrĩire ũrĩrutĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũhotani wage gũka moko-inĩ maku. Mbara ciothe na magerio iria ũragerera thĩinĩ wacio Ngai nĩ acithengagia na agakũhotanĩra. Na oho no ndona comment ya ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, ngĩrwo ũhoro ũcio nĩ ngwenda ũgĩe na ihinda naguo na nĩguo nĩtũgũthoma, na nĩ ũhoro tũthomithĩtie mũno mũno haha, ona twĩna Reverend Rachel nĩtũthomithĩtie mũno na no tũgũcokera tũtiĩnoga ari na ithe witũ, tondũ ũhoro ũyũ rĩ ndũgĩthiraga na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩndona andũ maigana na ma comment ũhoro wa magongona na nĩ wega andũ a Ngai mathomithio na mamenye. Na nĩndona mũndũ wa comment iga nĩ ataũkwo ũguo magongona ona mathengio ma mbũri na ma ng'ombe gũtiatuĩkire tũtikarutage, nĩ thakame yathengirio kĩgongona-inĩ, tondũ indo ciaku iria ũtũraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩyo mbũri yaku, nĩyo ng'ombe yaku, nĩyo ndegwa yaku. Na tareke ngwĩre rĩrĩa Jesu akinyithirio nĩ aciari ake kĩgongona-inĩ, thutha ũcio gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ warutire igongona rĩa thakame. Nĩkĩo ndakwĩra one mwana arĩ mũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa New Covenant ũkĩambĩrĩria na ũthome ũigue kuma rĩrĩa aiyũkirio ũguo nĩ Simeoni kĩgongona-inĩ, akĩehererwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri nĩ Simeoni, we akĩoya ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩacokire kũrutwo rĩa ndirahũgĩ, rĩa ndutura, rĩa mwatĩ, rĩa harika. Bwana asifiwe sana. Ona rĩa ng'ombe kana rĩa ndegwa, no tuĩrie ũnjĩre, na hau nĩ ndĩkĩtie research yaho. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa mangĩ marutagwo rĩu makoragwo me magũkararia ũhoro wa ũthamaki wa Jesu Kristo. Na igongona rĩrĩa rĩarutirwo iritũ mũno rĩarutagwo rĩrĩa Paulo macenjirio magĩtwo aherime, nĩ tondũ wa gwĩtigĩrwo kũrĩa metigĩrirwo nĩ mũthamaki fulani, na nĩ ũkũnjĩra mũthamaki ũcio etagwo atĩa. Makĩgeria kũnacha meciria ma Paulo na kũgeria kũnyita Paulo, no magĩkorwo magongona mao marĩa mararuta ma gũita thakame nĩ mohoi wa mĩhianano. Ũguo wona kĩgongona kĩraruta igongona rĩa gũita thakame atĩ nĩ igongona kĩgongona-inĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Thakame ĩrĩa yaitĩkire ya Jesu Kristo nĩ iganĩte. No ndegwa ĩyo yaku ndũragio na ndũngĩgirio kũmĩoya ũmĩtware mbere ya Ngai. Wĩtwarĩte mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ, no thiĩ ũhe igongona rĩu rĩtwa uge rĩu nĩ igongona rĩa gũkũra ciana ciakwa ũkombo-inĩ, rĩa kũrathimithia ciana ciakwa, rĩa gũkũra marigithathi. Igongona rĩu mbere ya mũthĩnjĩri Ngai, mbere ya kĩgongona kĩa Ngai nĩ rĩkoragwo rĩkĩamũkĩrwo na rĩkĩiyũkio wega. Mwathani arogocwo. No ti ũkuue mbũri, ta nĩ kũrĩ andũ mena haha Kiambu mathĩnjaga mbũri o Friday na nĩ kanitha, thakame ĩyo mũndũ agakua kanini kanini, ũcio nĩ ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Na icio nĩ ndaimono, macio nĩ magongona mohoi wa mĩhianano. Thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ njiganu.
no mbũri ũkorwo no ũmĩrehe ona ĩbario ya thahabu kana betha ũmĩtware kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ yamũkĩragwo, no ti ũthiĩ ũgathĩnjĩre kĩgongona-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhe ũgĩ. Nĩ wega nĩ tondũ naguo ũhoro ũcio wa magongona nĩ ndona andũ no maroria, na nĩ wega mũtaũkwo na mũmenye. Na ona ũmũthĩ no kũrĩ andũ matetĩkagia, no kũrĩ andũ matetĩkagĩra, no ũhoro ũyũ ũiguagwo nĩ mũndũ akaũmenya akaũtaũkwo, tondũ nĩ Timotheo woigire wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩgetha ũtuĩke kĩguni kana ũgĩe na kĩguni thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ũngĩgĩa kĩguni thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku nĩ kuohorithia nyũmba yaku. Ũhoro ũyũ, ũhoro wa Ngai ũngĩtuĩka kĩguni thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku wohoraga mũtũrĩre waku, no ũngĩaga kĩguni ĩkoragwo arĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo maũndũ macio mothe nĩ njũĩ Ngai atũhe ihinda na twĩtĩkĩria no tũgũthoma ũrĩa magĩrĩire, na ndũkanetigĩre na ndũkanae kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩragĩkena nĩ comment icio na ngamenya harĩa mũgĩkinyĩte na harĩa mũkĩrikĩire mũno, ngĩra Ngai nĩ thengio. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi. Thĩno rĩ, andũ a Ngai nĩ methagĩrwo kĩrĩi, na kĩrĩi kĩnene kĩa andũ a Ngai nĩ kĩgenyo. Kĩrĩi kĩnene kĩa andũ a Ngai nĩ gũtwarwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Kĩrĩi kĩnene kĩa andũ a Ngai kĩrĩa andũ a Ngai methagĩrwo. Ũririkane ona mũndũ ũgwĩtwo Paulo, ona hĩndĩ ya Jesu Kristo Afarisai na Asadukai na andĩki marũa nĩ moigire ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua ũcio mũhenania atambĩte kũnyitwo. Nĩ kũrĩ andũ methagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrĩi, na andũ arĩa methagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrĩi nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nawe mũno, nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ Mathayo 10. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũngĩkũgũithia raithi mũno nĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Mũndũ ũrĩa ũngĩgwethera kĩrĩi kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mũndũ ũrĩa mũratungata nake. Mũndũ ũrĩa ũngĩgwethera kĩrĩi ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũrĩa mwĩ metha-inĩ ĩmwe nake, o ta ũrĩa Jesu aikarire metha-inĩ ĩmwe na Judasi. Judasi akĩmwethera kĩrĩi, akĩmwethera kĩrĩi, na mũgambo ũkiuma kanua-inĩ ka Jesu Kristo atĩ ũrĩa tũrĩkanĩria guoko nake ũcio nĩwe ũrĩngunyanĩra. Arutwo rĩ matiarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru mahinda macio. Roho wa Ngai ndaharũrũkĩte, marĩ ũrutani-inĩ mũrikĩru no gekindĩra metereire thũmbĩ ya Roho Mũtheru nĩgetha maheo discerning spirit. No matingĩahetwo discerning spirit hĩndĩ ĩno tondũ mangĩadisanĩte Judasi ũrĩa hana, kũngĩarĩ mbara nditũ. Kwanja ta Petro ndiũĩ kana angĩamũkinyithagia thĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩo moranagia atĩrĩ, Mwathani nĩ niĩ mũgũkunyanĩri. Tondũ korwo nĩ marĩ na discerning spirit ihinda rĩu matingĩoranagia, no Roho Mũtheru, Roho wa gũkũrana ndarĩ thĩinĩ wa ihinda rĩu, tondũ Jesu ndathiĩte nĩgetha roho ũcio arekererio. Jesu akĩmahe sample hũthũ mũno atĩ ũrĩa mũrĩona ndaikanĩria guoko nake ũcio nĩwe ũrĩngunyanĩra. Na thutha wa kwamũra mũgate na ndibei ĩrĩa yarũgamire ithenya-inĩ rĩa thakame yake, ciugo iria Jesu ahũthĩrire akiuga, ndigũcoka kũnyua ĩno ya mũthabibũ hĩndĩ ĩngĩ kũnyuanĩra hamwe na inyuĩ itakinyĩte ũthamaki-inĩ wa ũrĩa wandekirie. Mwathani arogocwo. Roho mũũru kiugo kĩa Ngai kiuga ũkĩingĩra Judasi, ũkĩmũruta gatagatĩ-inĩ ka arutwo, ũkĩmũtwara kũrĩa thunagogi-inĩ, kũrĩa hekarũ-inĩ, agĩthiĩ agĩkora athĩnjĩri Ngai arĩa anene akĩmera, niĩ rĩ wona mwanengera sadaka ya ciringi 30 rĩ nĩ ũguo nĩ ngũmuonia ũhoro harĩa tũkũwambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo roho wa gũkũrana
roho wa gutaũkwo wĩ thĩinĩ witũ na tũhetwo nĩ Ngai nĩ ũhoro mwega mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩonerwo kĩrĩi tondũ wĩna roho wa gũkũrana. Arutwo matiataũkirwo nĩ kĩrĩi kĩrĩa kĩarĩ metha-inĩ yao kĩrĩa kĩarĩaga Jesu Kristo, na nĩ Judas. Na ti atĩ Jesu ndoĩ, na ti atĩ igũrũ rĩtioĩ, no ihinda rĩu matwaranaga na arutwo tondũ gũtiendekanaga kũgĩe na mbara kana njatũkano, na roho wa Ngai ndwarĩ igũrũ rĩao, nĩ ũrutani wa Jesu Kristo wakindĩragwo. Na ndiũĩ kana nĩũranyita. Bwana asifiwe sana. No nginya kũngĩathire ũguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, korwo andũ aya nĩmakũranĩte, Judas ingero rĩrĩa kũgera rĩ, ũrenda kũnjĩra nĩangĩathiaga fellowship hamwe nao? Ndangĩathiaga. Ngai arotũteithia mũno. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro menya ũkanaregeria moko maku. Ndũkaregerie moko maku. Kũregeria moko wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkaregerie moko maku. Ndũkaregerie meciria maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanatiganie wĩra wa Ngai. Nehemia kwĩ hĩndĩ mwatiganirie kĩgongona, na nĩngenaga mũno nĩ ibuku rĩa Nehemia. Andũ magĩthiĩ magĩkora kũu gũtitũraga mũndũ. Atiganĩtie kĩgongona agathiĩ ũruti-inĩ wa wĩra wa moko make. Nĩ ũrĩa kĩgongona kĩarekereirio, nĩ ũrĩa andũ a kĩgongona marekereirio nĩ Isiraeli tondũ mathiaga na matiribu gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona Jeremia twathoma nĩ tũkũigua he kũndũ kũmwagereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno, no Ngai nĩokaga na akahotana. Nawe ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai, ndũkaregerie moko maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkae kũregeria nginya na meciria maku, ona mĩkĩre yaku ya maũndũ ndũkae kũregeria wĩra-inĩ wa Ngai. Hau nĩ tũiguanĩra andũ a baba, nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Menya ũkanaregeria moko maku. Bwana asifiwe sana. Menya ũkanaregeria moko maku. Ndũkaregerie moko maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanoge nĩ gwĩka wega. Ndũkanoge nĩ kũrathimana. Ndũkanoge nĩ gũtugana. Ndũkanoge nĩ kũheana. Ndũkanoge. Ndũkaregerie moko maku wĩra-inĩ ona ũrĩkũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ndũkaregerie moko maku ũtungata-inĩ ona ũrĩkũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Tigĩrĩra nĩ waruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya ũcio Jerusalemu rĩkerwo atĩrĩ, menya ũkanetigĩra, ona rĩo Sayuni rĩrwo atĩrĩ, menya ũkanaregeria moko maku. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha harĩa hani thĩinĩ wa 15b. Nacio thũ, nĩ wanyita hau, nacio thũ ciaku nĩ ciathinĩkanĩtie. Thũ nĩ ciathinĩkanĩtie mũthamaki. Thũ ona ingĩgũthinĩkania ndũkanamake. Thũ no igũthinĩkanie nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wĩnaruo. Thũ no igũthinĩkanie nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũnyitĩte, tondũ matirenda gũtuĩka ũteithio rũgendo-inĩ rũrũ. Nowe ũrathimĩtwo nĩ Ngai, nginya ona thũ ciaku ndũkanacithinĩkanie. Nĩ ũkamenyaga ĩno nĩ thũ no ndikũmĩthinĩkania, nĩgetha ndĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanatumũre kanua ga kũmenereria thũ yaku. Mĩhoyagĩre tu, mĩhoyagĩre tu. Ndakorwo ndĩ thũ yaku, hoera biũ na Ngai nĩegũkũrathima. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17. Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, owe ũrĩa hoti ya kũhonokania, nĩarĩgũkenagĩra agũthereire ngoro na agũkirĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno, agagũkũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Ndũrũhĩ cia nyĩmbo cikoragwo tũnua-inĩ twa araika a Ngai. Ndũrũhĩ cia nyĩmbo ũkũngũagĩrwo na ndũrũhĩ cia nyĩmbo rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara, ũthamaki wa nduma mwena ũyũ na ũthamaki wa Ngai mwena ũyũ ũkĩgucanĩrio nĩ mothamaki maya merĩ. Na ndĩrakwĩrire ũhoro ũcio na Kawangware no twathomirie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. No tũtiagĩthomete ibuku rĩa Sefania. Ndũrũhĩ ĩno yonekaga rĩrĩa ũragucanĩrio nĩ ũthamaki wa rũmena, ũthamaki wa njuko, ũthamaki wa ũiru, ũgakũgucĩrĩria mwena no ũkarũgama. Naguo ũthamaki wa Ngai ũgakũgucia mwena. Ngĩkũhe example ngĩkwĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩtagwo Tug of War, tũmĩonaga rĩngĩ na njeci citũ cia bũrũri wa Kenya makĩgucanĩria mũkanda, magaikara mwena ũyũ, athuri erĩ atungu, na ndiũ kũrĩa marutaga andũ acio atungu, mwena ũyũ na mwena ũyũ makagucanĩria mũkanda, ĩkoragwo rĩ Tug of War. Ũguo nĩguo ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa Saitani ũkoragwo ũgĩkũgucia. No rĩrĩa wahotana ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndũrũhĩ cia nyĩmbo nĩguo cionekaga, na nĩguo gĩkeno gĩkĩ kĩonekaga hinya-inĩ wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka araika Ngai, nĩ tondũ nĩ watorania. Ũguo menya ona rĩrĩa wĩ waganu-inĩ nĩ gũtindĩkĩrĩrio ũrati, nĩ kũgucĩrĩrio ũragucĩrĩrio nĩ mũkanda ũyũ. Wahotwo gũtionekaga ndũrũhĩ cia nyĩmbo, no rĩrĩa wahotana ndũrũhĩ cia nyĩmbo ikonekana tũnua-inĩ twa araika a Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ, na maũndũ mothe rĩ tũkũmaiga moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa meho ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wĩrĩtwo ndũkanetigĩre, menya ũkanetigĩra. Tũrĩ o kamũra-inĩ ka 15, 16, 17. Menya ũkanetigĩra. Thĩno ndũbatiĩ gwĩtigĩra kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndũbatiĩ gũconoka, na no ndĩragwetete ũhoro ũcio ira, kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũthamaki. Ndũbatiĩ. Tiga gwĩtigĩra. Kũraha ũhonokio waku. Tiga gwĩtigĩra. Kũraha kiugo kĩa Ngai ũrĩa wendete na ũrĩa waragia ũhoro wake. Ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tũthoke hanini na thutha mũno. Menya ũkanaregeria moko maku. Ũhoro wa kũregeria moko nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndeciria, ũndũ mũhũthũ mũno. Ndika nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ ona matangĩhũra rũhĩ mainĩre Ngai, mahũraga ona ciara tarĩ ngome. Bwana asifiwe sana. Rũhĩ rũrũ no rũgoce Ngai wega na akene. Tatiga gwĩciria ũhoro wa kũregeria moko maku o ũhoro-inĩ wa kũruta. Tatiga kũregeria moko maku o na ũhoro-inĩ wa kwambararia na kuga Jesũ nĩ mũthamaki. Robert moko wĩkaga ta tũirĩtu tũrĩa twakĩrĩa twa Mathare, ndiĩ twainagĩrwo atĩa, ndiarĩ ho, nĩ rwĩmbo ndakorire. Ngai toro tũteithia. Tarekei tũtige kũregeria mĩĩrĩ ĩno ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩ ũĩ ona rĩrĩa ũrerwo kũrĩa kwĩna fellowship, ũkaigua nĩ ũnogereire nĩ kũregeria ũregeretie mwĩrĩ waku. Nĩ ona rĩrĩa waigua na hau ũguo hena ngwatanĩro harĩa mũkũbatiĩ nĩ gũthiĩ, ũkaigua nĩ ũnogereire na ndũrahota gũthiĩ, nĩ kũregeria ũraregeria mwĩrĩ waku.
tiga kwiheana uthamaki-ini wa ngoma, utige gutongorio ni roho wa guta utungata-ini wa Ngai, tondu ni ukuregeria mwiri waku. Ni kuri andu mahanaga ta makinyire inui, ona ni kuri andu matakuaga Biblia. Tariu no horo-ini wa guthii fellowship ndangikua kirikaniro, ni guconoka, ni kuregeria, uraregeria, ndurenda kunoga. Koja riria ciokire cia thimu andu aingi ni magutarire muno, na riria hinga waingirire muno kanitha-ini, Biblia ni ciatigirwo micii muno, tondu ira turathomire turaigua uhoro wa maundu maria mekikaga fellowship-ini muno. Ni njuku theri ikoragwo cirĩ fellowship cia njuku na rumena na ruthuro, no Ngai ni atukure maundu-ini macio. Tareke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga 17 tuthomege gothe. Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, owe ũrĩa ũhoti wa kũhonokania, nĩ arĩgũkenagira agũthereire ngoro na agũkirĩrĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno, agũkũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Nĩ twanyita ũhoro wa ndũrũhĩ cia nyĩmbo, na nĩ wanyita ũhoro wa kamũra-inĩ kau ka kĩndũ gĩgwĩtwo 17. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane, iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Hau nĩ tũrabatara rĩrĩ, arĩ na arĩ ithe witũ, kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane, iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Bwana asifiwe sana. Mũrigo ũyũ nĩ ũrĩkũ na rũmena rũrũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ aya mamenekete ũũ, nĩ aya mena mũrigo matitikithĩtio wa rũmena. Rũmena rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rũthũũro rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rũthũũro rũrũ rwaingĩririo nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Taingĩra thĩinĩ wa atũmwo 5 ũigue ũrĩa rũmena rwaingĩrire, na ũrĩa rũthũũro rwaingĩrire, na ũrĩa ũiru waingĩrire gatagatĩ-inĩ ga athĩnjĩri Ngai na Petero. Ũguo nĩkĩ kĩrathũũrwo, nĩkĩ kĩramenwo, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku o ta ũrĩa ngwĩrire. Na tũthomete maandĩko macio okorwo ndirahĩtia. Rũmena, ũiru, rũthũũro rũkĩingĩra thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai, makĩingĩrwo nĩ ũiru. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire? Ariũ na ithe witũ, makĩiguĩra a Petero ũiru, makĩmanyitithia, makĩmaitithia korokoro. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 18. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane, iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Rũmena rũrũ rũkaga nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa weteirwo nĩ Ngai. Nĩ reke ngwĩre, ũmenagwo rũmena rũrũ ũkamenwo nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ũmenagwo rũmena rũrũ ũkamenwo nginya nĩ arĩa mũhikanĩtie kũmwe kana arĩa mũgũranĩte kũmwe, ũkamenwo ũkameneka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Rũthũũro rũkaneneha, rũthũũro rũkaingĩha, no thĩinĩ wa rũthũũro rũrũ rĩ, Ngai nĩ egũgũteithia thĩinĩ waru, tondũ ciathĩ icio njathane iria andũ arĩa matarenda ũkinyĩre andũ arĩa nĩgetha mahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, Ngai egũtigĩrĩra ũhoro wa ma nĩ wamakinyĩrĩra. Ngai egũtigĩrĩra kiugo gĩake nĩ kĩamakinyĩrĩra. Ngai tũrotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ.
koguo rumena ruria menetwo naruo rutigakumakie uigu uria uiguagirwo ni tondu wa wira wa Ngai ndukaigue wina thina tiwe wa mbere kuiguirwo na ndagucokia thiini wa Mathayo ti Mathayo atumwo 5 uthome iyothe ni ukuigua uiru haria waingiriire rumena haria waingiriire gatagati-ini ka Petro na thĩnjĩri Ngai tutanakinya hari Petro ri ruthuro haria waingiriire hari Jesu Kristo na thĩnjĩri Ngai na Farisai na andĩki marũa na ciathĩ ici ri nicio Jesu agomithanagia andu akamera ni muona hekalu ino no ndimitharie na thikũ 3 na ndimiake na thikũ 3 makoiga ni kunyarara nginya mabundi maria makite kanitha ucio to matirataũkwo aragie horo wa gũkua na kũriũka gwake mwathani arogocwo Ngai toro tuteithia ari na arĩitha witũ mĩrigo ĩrĩa tũigĩrĩirwo ya rũmena mĩrigo ĩrĩa tũtikithĩtio ya rũmena ndĩkagirie ũtungate Ngai ndĩkagirie waranĩrie na Ngai gĩcambio kĩu ũigĩrĩirwo tondũ ũcio nĩ mũrigo ũigĩrĩirwo kũnyararwo kũu ũnyararĩtwo nakuo itũũra-inĩ gũtikagirie ũtuĩke mũthaithanĩrĩri wa itũũra rĩu ũtuĩke mũhoi ũtuĩke mũthomi wa kiugo kĩa Ngai ũtuĩke mũteithũrani wa mbara gũtikagirie ũtuĩke mũteithũrani wa mbara nĩgetha ũgetwo mũriũ wa Ngai tondũ gũkena arĩa mateithũranaga nĩ magetagwo ariũ a Ngai mwathani arogocwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 ndona tũkũrĩkia Sefania nĩkĩo ndĩrenda kũhiũhahiũhia atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩ nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga onake mũndũ ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ onao arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe githĩ ndwaigua matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ na maconorithĩtio nĩkĩ nĩ ũhoro ũyũ maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta gwĩciria nĩ tũrataũkwo nĩ ibuku rĩa Sefania tondũ gũtirĩ mũraini tũthiĩte tũkĩrũgaga na tũgĩthoma wa 18 uka understand wa 17 niguo ndakwĩrire tũgĩthoma wa 18 tũkĩrĩkia wa 18 tũgĩthoma wa 19 uka understand tondũ ũguo nĩguo rĩhana na nĩguo rĩkoragwo rĩbangĩtwo na nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩbangĩtwo Bwana asifiwe sana atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩ nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga andũ arĩa mananyarira ũthamaki wa Ngai na andũ arĩa manatũma ũiguĩrwo wĩ kĩgongona-inĩ nĩ makanyarirwo nĩ mwene hinya andũ arĩa managũconorithĩria kĩgongona-inĩ nĩ makanyarirwo nĩ mwene hinya nĩ ũgwati ndũkananyararithie mũndũ wa Ngai ona mũciaranĩirwo nake kĩgongona-inĩ to nĩ ũkanyararwo na nĩ ũkanyararithio Bwana asifiwe sana mũtungatĩri ũcio gũtungataga ona angĩkorwo gwĩkĩte atĩa kana mwĩranĩte atĩa ndũkamũnyararithĩrie kĩgongona-inĩ nĩ ũkanyararithio na ũkũnyararithia nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana na nĩ ndakwĩrire he mũtumia ũmwe wanyararithirie mũtungatĩri twatungataga nake gwitũ Gathanjĩ wĩtagwo ithe wa Gĩthongo kana George Mwangi wa Gĩthire na Ngai akũrathime mzee akĩmũnyararithia kĩgongona-inĩ akĩmugĩrĩria kũmugĩrĩria tu na akĩmũcokeria ta kacuku nona ũrĩa kacuku gacokagĩra ũhoro na akĩmwĩra nyenyenyenyenyenye we ona mbeũ yake ona ũmũthĩ ĩgeragia gũkĩra ĩkaremwo na nĩ ruo rũnene na kĩrumi gĩa kĩgongona-inĩ nĩ ũgwati Bwana asifiwe sana ndũkanende eherera ndũkanyararithie na ndũkenyararithie tarora mũndũ gwĩtwo Anania
athire na maheni kigongona-ini akinyararithia family yake igithirira hau maheni tu na maretwa chemania kanitha agithie mbere ya Ngai mbere ya mundu wa Ngai na maheni na kumunyarara tonyonaga taonaga ni hari ndiciragia ta mundu na hau ti mandiko ningwiraga hari hatari mandiko ngakwira ucio ni githire no ethiini wa roho wa Ngai nyonaga mundu gwitwa Anania atarigirwo atari uyu ri mutungatiri ri ogwitwa Petro ri aikarite thi haha uguo nie ndimwenderie mugunda ndimurehere mbeca gatungate Ngai aikarite gitini kia mugiro koguo riu atiri nie atiri ngombo yake ni ngumurehera mbeca akahunjie no ndirakwira tiguo mandiko moigite ni uria ndiciraga ona tikabangi kiriko riu uyu kwanja ri kanitha wake ni wahamana ni hamanda rukangu na matiri nginya baithikiri tikabandu bara igongona riakwa kuria kwina ngari nene kigara akwire rigwa takoretano akinyararithia akihurithia nginya mutumia wake mwathani rogoco ndukananyararithie wira wa Ngai geragia kuhumbira haria wira wa Ngai wona wina njaga na tareke ngwire na andu akiroho ni mukwendwo mwimenyerere muno tondu muri mutugo ucio ndukanaire mutungatiri o wothe kaba kunyarare we nowe ndukanamunyarare ndukananyarare mutungatiri ari wa Catholic ari wa PCA ari wa Independent ari wa ACK ari wa AIC todo atungatiri ni atungatiri na gutire kanitha utakwireirwo mutharabaini gutire mundu utakwireirwo wi muoyo mutharabaini ndukanorote kanitha ucio ndukanorote mucirika wa kanitha ucio ngi tondu ni mukwire mutharabaini nura kuheire githimi gia guthima andu aria magiriire na aria matagiriire korane ne hiri atia ikawi munene atia uthamaki-ini uyu Ngai ni aguteithie gutire kanitha kana mundu utakwireirwo mutharabaini o mundu ni akue muti wake na nturathomirie horo wa muti wa kwambwo na gwira Bwana asifiwe sana na ndirarikana ni ira rucini kana ni hwaini no riu hau tiho tukiri atiriri ihinda riu ni ngaerihiria hari andu othe aria makunyariraga onake mundu uria uguthua ndimuhonokie nituiguanira onake uria uingatitwo ndimuhundure acoke mucii onao aria matuira maconorithitio guku thi guothe ndimagocithie na ndume magie igweta aria maturite na maithori ni tondu wa guconorwo Ngai uyu aroiga ni ekumagocithia na atume magie igweta tariu ngitara kuma kihumo giaku uria wananyururio kuma nyinyi-ini waku na nginya hau ukinyite Ngai atumite ogie igweta no gatuma ritwa ria Ngai rigocwo ndugitie ni tondu wa position iyo uri thiini wayo mwathani arogocwo haya ni kiugo ndimagocithie na ndume magie igweta ira riria rorotagwo ni mathina andu acio marakuorotaga Ngai amikaga sure ni matura na maikara na memory njega undu matakariganirwo ni uria maragwikaga ira matumite Ngai atumite ugie igweta na gatuma umenyekane aya mana guconorithia na mana kunyararithia Ngai akamaiga na meciria magima yuyu ni ng'ani uria turamenaga ira uyu ni ng'ani uria turetaga tuhurire nguo uyu ni ng'ani uria turathimagira mabuti uyu ni ng'ani uria uratwenjagira marima ma mai uria turanyararite guku taki haya githe ni maguta ma Ngai twanyararaga na no maninithie itura jihadhari sana
jihadhari sana. Tareke nguhe thiri imwe. Ona ũngĩmenya mwana waku ena mwĩto wa Ngai ndũkamunyarare. Nĩ maguta ma Ngai ũgũkorwo ũkĩnyarara. Aciari menyererai Samueli arĩa mwĩnao mĩciĩ-inĩ yanyu. To mwĩnao. Ndũkae kũmorota na ndũkae kũmeka, no matigakae gũgĩkunywo makĩhĩtia. Kũrũnga nĩ kwega, ariũ na ithe witũ. No menyerera mũno, ndũkae kũnyararithia Samueli. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio no tũrĩke waria, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũritũhagĩra aciari. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ kwahota gũkorwo kĩheo kĩu gĩa kũhunjia kana gĩa ũtungata kĩraheirwo mwana ũtuĩtwo kwa mũthuri na mũtirĩtwo ithe wa Hana kana tuĩtwo ithe wa, nĩ tũrĩkĩmenya. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Reke tũcokere kamũra-inĩ ka 19. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga, onake mũndũ ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie, onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ, onao arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta. Mwathani arogocwo. Arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe. Mũrenda kĩ? Mũrenda kwenjerwo mũtaro? Thiĩ kwa bamĩrĩ ya ng'ania acio menjaga mĩtaro na maticokagĩra. Mũrenda kũrĩmĩrwo ibuti? Thiĩ kwa bamĩrĩ ya ng'ania acio marĩmaga muothe mako-inĩ. Gũconorithio kũrĩa wanaconorithio tiga kũmaka. Ngai nĩ egũtũma ũgĩe igweta, na Ngai nĩ atũmĩte ũgĩe igweta. Kamũra-inĩ ga 20 nĩgetha tũrĩkie thĩinĩ wa Sefania. Ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia, na haha thikĩrĩrie mũno kamũra-inĩ ka mũico na ũkĩririkane Sefania. Tũcoke na haha ũguo nĩgetha ũririkane na ũigue ũrĩa ĩrĩkĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na ndona mathaa maitũ no mathiu. Sefania 1:2 oiga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ. Ta igua ũrĩa Sefania ĩrĩkĩtie thĩinĩ wa Sefania 3 kamũra-inĩ ka 20. Ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia ngamũinũkia, o hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria, nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta, ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũrirwo ngamacokia mũciĩ, o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. O mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokeria, nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta, ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Gatagatĩ-inĩ ga kũgocwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe rĩ nĩ tondũ ũhonokio ndwarĩ wonekane kũrĩ ithuĩ, no nĩ tũkũgocwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe tondũ rĩrĩa twetĩkĩrire mbeũ ya ũhonokio ĩmere thĩinĩ witũ, ndũrĩrĩ iria ikĩrega Ngai kũrĩa ũhonokio wathĩrĩirio makĩũrega, nĩ tũkũgocwo, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkena, nĩ tũgũtĩithia Ngai ũrĩa twĩtĩte na agatũthura na agatwamũra. Mwathani arogocwo mũno. Kenjokere rĩa mũico. Ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia ngamũinũkia, nĩ kũinũkio tũkũinũkio. Haleluya. O hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria, nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta, ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũrirwo, ngamacokia mũciĩ, o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu, o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Shalom, shalom, shalom. Ngombo ya Ngai
kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. mwirori wa Theophilus TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamaritwa ni Apostle Ruben ndi muhonoku ananyenda Kristo. Ndoka gugwitira our worship experience iria turecemanagia nawe o Sunday ya keri hari mweri, o Sunday ya keri hari mweri tukacemania nawe tugathaitha Ngai guku thiini wa kigongona kia Theophilus Church 44. Theophilus Church 44 tulicemanagia guku tukambararia Ngai na tukamutia na tukamwambararia, na nikio hindi iria twarugamia moko maitu tukimugoca na kumuthathaia tukoragwo tukiunanga bakuri cia kiroho cia ufumba iguru ria Jesu. Mutarariko wa ugoci witu uyurite thi yothe na ugakinya ngoro ya Ngai. Ni ukanyitanira na Theophilus Band tukimuthathaia. Ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea na tukimuhoya nama na roho. Ngoro ici tu tumete cikinyithie magoro mao thiini wa kigongona giki Ngai. Oromaririkana tu hwaini wa umuthi, ororirikana ngoro ciao hwaini wa umuthi Ngai, ororirikana mabatara ma ngoro ciao Ngai.
roririkana tukire maturite mahoyagera itho-ini tu Ngai ndaguthaitha tu mutura muoyo itikira tu hwaini wa umuthi tu Ngai kuhingia tu merirĩria ma ngoro ciao mutura muoyo itikira tu Ngai kuhingira tu meciria Ngai ndaguthaitha tu Ngai oroho ni ukanyitana na ndungata ya Ngai tukigayana na tukirianira kiugo kia Ngai mutura muoyo ati akigaruru kuria ahanaga na uthio na uthio wake ukiara tariua ati arire taki oria tugaga ati rimwe ni riaraga rikaga ukiara thuno ciage guguota maguotaga tondu ndurara nduranyita kiu marako discuss tondu bado hauna na nini bado hujang'aa uking'aa watafunga ati we ucio tutimuorotaga waota kuorota karage keke ni ukanyitanira na ithui kiumia gia keri kia mweri wa 11 thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church Githurai 44 wona ciahanda thaa 10 cia hwaini.